Moja nĩonekanĩte kwaga kũgũagũa na makĩria igũrũ rĩa ikinya rĩrĩa atacoketie kwamũrithia atongoria arĩa mathurĩtwo na kĩama kĩa ODM. Akĩaria arĩ mwena wa Migori kũrĩa agũtũnganĩte na mũingĩ, Raila nĩ augĩte atĩ matiragũagũa ona macira makorwo makĩambũkwo magoti-inĩ. Gũtetia ikinya rĩrĩ akiuga atĩ no kinya wothe wagĩkorirwo agĩthurwo na kĩama gĩkĩ akorwo akĩhũthĩra kana agĩkorwo akĩrũmĩrĩra watho wothe na makĩria arĩa ũrĩa magĩkoretwo makĩiga. Mwandĩki witũ Mwangi wa Mũrugi nĩwe na riboti ĩno makĩria. Nĩ kĩgomano-inĩ na mũingĩ wa kaunti ya Migori na kũrĩa ĩkinyĩtie gũtũngana na atongoria matiganĩte a kĩama kĩa ODM, kũrĩa mũtongoria wa mwahu wa Azimio Raila Odinga onekete kwaga gũcoka na thutha harĩ ikinya rĩa kũhamũrithia aregenyũki a kĩama kĩa ODM. Wewe kama umelichaguliwa na chama cha ODM, wewe umefunga ndoa na ODM kwa miaka 5, utabaki ndani ya ODM, utatetea sheria ya ODM. Akĩarĩria mũingĩ ũyũ, Raila nĩ augĩte atĩ no kinya wothe wathurirwo na kĩama gĩkĩ kĩa ODM arũmĩrĩre watho wa kĩama gĩkĩ, akiuga atĩ matiraguoyohio nĩ itacũkia rĩa atongoria aya ona mangĩkinya nĩ makũhanda cira igoti-inĩ. Fuata amri ya ODM, mwongozo ya ODM mpaka baada ya miaka 5, sio? Manake wanachungwa ndio walikuchagua wewe. Wewe sasa umewacha msimamo ya chama chako, umeenda kwa upande kingine. Wewe mpaka uchukuliwe hatua ya kinidhamu. Chama ina haki ya kutulia wewe hatua ya nini? Ya kinidhamu. Raila nĩ augĩte atĩ no kinya ona honge ciothe kinya cia watho ihũthĩke harĩ gũkinyanĩria kũrũmĩrĩrwo kwa watho wa ciama, akiuga atĩ nĩ mũgarũ wa watho wa gatiba ya Kenya wa atongoria gũthama ciama iria mathurirwo nacio matarĩkĩtie ihinda rĩa wathani. Wewe sasa unasema mimi nimetoka katika ODM lakini nitakuwa mbunge miaka 5 ijao. Hiyo yako, hiyo yako, tutaonana na wewe, tutaonana na wewe. Kama ati maneno itaenda mahakama, itazunguka, mimi nitamaliza bunge, hata hiyo mahakama kufuata wewe. Raila nĩ onekete gũkũmithia na njĩra nene ithama rĩa atongoria arĩa mathurirwo na mwahu wa Azimio mwaho-inĩ wa Kenya Kwanza, akiuga atĩ nĩkĩo gĩacũngĩrĩirie ũgũtacũkia ikinya rĩa gũcoka kũrĩ mũingĩ na njĩra ya mĩrũrũngano. Tukaona ati wale ambao hawezi kununuliwa ni wananchi. Kusema kweli ni nani? Kipima joto ni nani? Si wananchi. Ndio sababu sisi tukasema ikiwa kama namna hiyo tutarudi kwa wananchi. Naguo ũteti-inĩ wa mĩario ya ũiguano, Raila akĩoneka kũruta mũrũgamo wake kũngĩgakinyanĩria mĩario ĩno ndĩkagĩa na umithio, akĩoneka gũthĩgĩrĩria gũgacokereria mĩrũrũngano. Sasa mnajua tuko na mazungumzo. Tulisema, walisema tuongee. Wakasema basi tuongee. Tuko tayari. Ikienda vizuri sawa sawa. Isipoenda vizuri. Isipoenda vizuri. Isipoenda vizuri. Tuko na njia. Tuko na njia. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Wanafuata hiyo mwongozo. Haya kongeni atĩ arũmwe a arutwo arĩa maikirie kũingĩra cukuru cia mathomo ma ngathĩ ya igũrũ rĩu mahota gũkorwo makana kũrĩa mwena wa kaunti-inĩ ya Kilifi no mage kũingĩra cukuru icio nĩ thirĩ wa bithi wa cukuru-inĩ cia secondary iria marĩ kana kũrĩa mathomagĩra. Arutwo aya nĩ morĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩmateithĩrĩria nĩgetha mahote gũkorwo makĩoya certificate ciao cia KCSE iria irabatara nĩgetha makorwo makĩyandĩkithia macukuru-inĩ maya ma ngathĩ ya igũrũ. Our kaunti ya Kilifi nĩ maingĩrĩtwo guoya na kĩgirĩko kuona atĩ no mage kũingĩra cukuru cia university nĩ gũkorwo na mathirĩ cukuru-inĩ cia secondary iria mathomagĩra. Felista Mwalo. I joined high school at Matuga Girls High School 2019 and I did my KCSE 2022. I had a fee balance of 50,000 and due to family struggle, family issues, I can't join the university this year because my parents are not able to pay the fee balance yet. Ũmwe wa arutwo acio, Felista Mwalo, ũrĩa warĩ mũrutwo cukuru-inĩ wa Matuga Girls, ena thirĩ wa 50,000 na ũrĩa ũgirĩtie oe certificate ya KCSE nĩguo aingĩre University ya Kabarak kũrĩa etĩtwo athomere ũwakiri. Able to pay the fee balance yet. I've spoken to the university, but for me to join, they want the original, my KCSE result slip and my leaving certificate, of which I can't be able to access it for now because of the fee balance. Mũciari wake nĩ aroria ũteithio nĩguo mũirĩtu wake ahote gũthiĩ mbere na mathomo make. Msichana wangu amepata vizuri shule na anahitaji kuendelea. Ameitwa university, lakini kufikia sasa sijaona hata mwangaza wowote ambao naweza kusema ataenda, manake sijapata hata kitu chochote cha kusema ataenda, na shule mpaka wanataka zile makaratasi yake original ndio aweze kujoin, na kule nako kuna fee balance ambayo ni kubwa. Sasa kidogo hapo nimedualika, nimeshikika kwa upande huo. Sasa naomba tu kama kutakuwa na ufadhili wowote, msichana wangu apate msaada aweze kwenda kwa wakati unaofaa. Fadhil Mwalungo na mwarĩ wa nyina wake arĩa magĩrĩirwo kũingĩra university cia Maseno na Meru onao nĩ maretigĩra kwaga kũingĩra cukuru icio nĩ thirĩ mũnene ũrĩa wonagwo cukuru-inĩ iria mathomagĩra. I'm supposed to report on 11th September, but I have not even settled a single penny on my school fees, which is supposed to be settled in full before I report on that date. Name's Rufina Yazua Mwalungo. I studied at Bari Girls High School, Mavueni, and I was called at Meru University of Science and Technology, and I have not reported at university due to lack of school fees. I was supposed to report at 28 August, but due to lack of school fees and because there are two of us who are supposed to join university, I have not yet reported. Kwa Jumatano jioni hivi nikapigiwa simu na huyo mtu huko shule huko University ya Rufina Meru, akaulizia Rufina atafika lini huku, lakini nilikosa la kujibu, nikamwambia tu nitajaribu wiki ijayo au atafika huko, na lakini nilikuwa sina la kusema. Basari za kulipia shida ni wanasema uwe na kitu umpeleke mtoto kwanza, ndio hao nao wafuatilie kupeleka hizo basi, wajue mtoto yuko shule. Sasa hichi kile cha kuwapeleka mtoto hapo shule ndio mimi sijui nianzie na wapi. Rĩu arutwo aya nĩ mahoete thirikari ĩmahotithie kũrĩha thirĩ ũyũ nĩguo mathomo mao mathiĩ na mbere. So that's why I'm seeking for this support. If there's a good Samaritan who can help me clear the fee balance, I'll be very grateful. Atũrĩ gũkũ mwena-inĩ wa gĩcũa-inĩ na riboti ya kĩeha nĩ andũ nĩ atĩ andũ 12 nĩ makuĩte na andũ na angĩ ana marakorwo makĩgurara ũru mũtino-inĩ wa barabara mũthenya wa ira barabara-inĩ ya Mombatha gũthiĩ Nairobi. Gũkũ nĩ mwena-inĩ wa Voi. Mũtino ũcio kana mũtino ũcio wagĩkorirwo ũgĩkuruhania ngari ya ũkui wa mũingĩ ĩrĩa ĩrakoragwo ĩkĩgeria kũhĩtũka ngari ĩngĩ. Andũ acio ana magĩkorwo makĩamũkĩra kana magĩkorwo makĩhonia nguraro thibitarĩ-inĩ wa Moi Voi Referral, gũkũ ngari icio cigĩeterera gũkorwo kana magĩkorwo magĩeterera ũthuthuria wa ceceni-inĩ ya borithi ya Voi gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra. Naitwa Bernard Stenshari, mimi ndio Sub County Police Commander Voi. Ningependa kuthibitisha ajali ambayo imetokea sehemu hii ya Ndii. Sehemu hii ya Ndii iko eneo la Voi, Taita Taveta County. Kitu kama saa 10:20 iko gari ya kampuni ya Genesis ambayo ni shuttle, ilikuwa imetoka pande ya Nairobi ikielekea pande ya Mombasa, na walipofika eneo hili la Ndii, walikutana na trailer ambayo ilikuwa inatoka pande ya Mombasa ikielekea Nairobi. Jina naitwa Dr. Shem Jeremiah, mimi ndio daktari kuu katika Moi County Referral Hospital Voi. Kwa hao walikuwa watu 16, watu 12 walipoteza wa maisha yao. Kwa hospitali yetu tulijaribu kwa kupokea watu wanne, ambapo hao wanne wawili Walikuwa na majeraha mbaya sana za kichwa, ambapo sasa hii tuko na kwa hali kuwasafirisha waweze kulazwa katika chumba cha watu mahututi Mombasa. Uchunguzi unaendelea ili tuweze kubainisha hasa kilichosababisha hiyo ajali. Na kwa madereva, ningependa kuwaambia madereva wote ambao wanatumia hii Nairobi Highway wawe waangalifu, na pia wananchi wale ambao wanabebwa kwa hizo gari, wanapoona dereva anaendesha kwa njia ambayo ni ya hatari, waweze basi kumwambia dereva, kumkanya dereva, wasinyamaze. Ana kuma guku kwa Muthingi TV tukendithiria acio ana kona kwa naihenya. Na tugithie na mbere, Minista wa ugitiri wa thiini Profesa Kithure Kindiki umuthi niarokire nyumba ya Nyayo House arĩ itemi-inĩ rĩa ũthũrimi wa mĩhang'o ya ũcabithia wa maratathi ma thama kana nĩcio ciĩtagwo passport. Kindiki akoretwo agĩtĩtĩrithia atĩ wĩheani wa thirikari gũtigĩrĩra nĩ mahũrana na arĩa makoretwo makĩnyita mĩgwate mĩhang'o ya gũcũngĩrĩria Akenya aingĩ kũherithĩka nĩ ũtungata wa wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũthami. Augĩte marũronge kana muoroto wao nĩ kũnina mũrigo wa maratathi na marĩa makoretwo makwamĩte wabici-inĩ ici. The public is almost running out of patience with us. Yet the reasons why that backlog is there is not the making of the department. It is factors beyond the department. So I had sought DCI to perhaps just update me where we are, so that I can see whether there is anything we can do to fast track the recovery of lost ground. I am happy, based on the report I got from the DCI MIT, that at least now the process is back on track. However, based on the report, it appears that even when we are back on track, we may need to do a few other things to be able to catch up with the demand and bring things to normal. And as we try to clear the backlog, new people, new applicants are on the queue themselves to go away. And therefore this backlog thing, we must crack the problem, however difficult it is, whatever it takes. And therefore we must work, because if we lose this standing, it will be very difficult to correct it. And I am saying that because I know some of our departments, we are really struggling to get public confidence in them again. You already have it. Akongĩ nĩ atĩ mwonjoria ũmwe kuma Kayole ararĩra na ritho rĩmwe thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mbeũ njĩthĩ matongoretio nĩ ambunge a mwena ũcio kũhinga baa na nyũmba cia agendi na gũkua indo cia mamirioni ma mbeca. Isaiah Mwangi augĩte atĩ aconorithĩtio nĩ kũhũrwo makobi mbere ya aruti ake a wĩra nĩ ambunge acio rĩrĩa arekinyirio wĩra-inĩ wake. Amwe a aruti ake a wĩra nĩ magurarĩte makĩgeria kũhonokia indo cia mwandĩki wao. Isaya Mwangi, mimi ni mfanyabiashara wa Matopeni. Jana MP wa Embakasi alikuja hapa Embakasi Central, alikuja hapa na vijana 100 na hakuna mambo ilikuwa kuna pombe haramu walikuwa wanapigana nayo ama kuna pombe haramu walithibitisha ilikuwa. Jana peke yake nimepoteza 2.6 M na hata hakunipigia simu. Kama ingekuwa ni kupigana na pombe, ingekuwa ni operation na OCS ama OCPD angekuwa na si haki na siye wa kwanza kuanza biashara hapa. Amedhulumiwa na ile hasara ule mzee ameenda, ni hasara kubwa sana. Kuna pombe mingi pia hapa yenye sio ile inahitajika, kwa hivyo tunaiserve kama warning. Naitwa Gabriel Wadue Gitahi na mimi ni rafiki ya Kagodho. Alinipigia simu akaniambia nikuje nione vile kunatendeka. Wakati nikuja sikujua kama ameshikwa, nikuta kama amewekwa machela. Haki itendeke, kwa sababu vile Menja alisema, na ni kweli vitu ya mtu alisema, hebu jisaidieni na hii mali. Kama pombe ilikuwa mbaya, wanajisaidiaje? Metagwo mathina ma ahuri a biacara turonge nginya kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria ni kuma na gicanjama ka ndungu wa ndini ya Muthithi guku ni kaunti-ini ino ya Kirinyaga thutha wa aruti wira matanyihiire 50 kuhingiriria anene a kambuni kuhingo magiteta gucererwo kwa mishahara yao. Ni maugite ati kambuni iyo ni yagite kumariha kwa ihinda ria mieri 6 riu na makiheagwo mwihoko utarakinyanira. Maugite ati hatiri wira ugukorwo ugithie na mbere kambuni iyo angikorwo matiko mahe mishahara yao. Gate tutafunguliwa pesa ikitoka. Tumewafungia ndani wakae ndani. Nafanya kazi na Joycott. Pesa ilipo sisi yenye imefanya tufunge hii gate ni kuwa tulikuwa tunataka haki yetu. Pale mmeketi. Mtulie tu hivyo. Kweli. Mnisikisha tu mtulie hivyo hivyo. Ndio ofisi tupe mambo 2 3. Ndio. Sasa tukuja tuongee, si ndio? Ndio. Na watu wa mkono wanalipwa 500 kila wiki, tunalipwa 3,000. Kwa hivyo kisiku ni 500. Fundi analipwa shilingi 1,000 kisiku. Kwa hivyo wiki anavaa alipwa 6,000. Hiyo pesa imesindikana. Kama mimi nandai 40,000, kuna fundi hapa anandai 150,000 na wengine 200,000. Kuna hapa miezi 6 bila kulipwa. Sasa tunauliza, kampuni imemaliza kandarasi yake kulingana na PS alikagua kazi yao kaona ni nduni. Geti hii tutafungua tukilipwa. Kwa maana tukiwafungulia watatoroka. Huwezi kuwa unauza damu yako bure. Tunataka tunataka pesa. Na PS alisema pesa imetoka. Inawezekanaje pesa ilitoka? Mimi mtoto wangu ako nyumbani, geti nini nyumba nimefungiwa. Sasa tunaongea geti nimefungiwa, nyumba nimefungiwa, sasa mtoto wangu ako kwa wenyewe. Sasa leo nitaenda kulala wapi? Nikilala nje pia wao wanalala nje. Tutafungua atakapo tuambia ndio hii pesa. Na tunaiona si kutuambia ati pesa iko nani mwingi, hapana. Ni kitambo ifuatane hapa. Pesa yetu inafanya clearance, mtu anafungua geti. Kutoka mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 6 hatujalipwa pesa. Na hawa wahusika tukiwaambia watuitie director wanatudanganya. Kwa taarifa tumepata hii kampuni ni ya mtu na ndugu yake. Gwikuigwo guo njitikiria tuthie nginya kuria iharo-ini kuria nyabara wa kirabu akihambataga ngarangano cia gonya kana nicio rugby mundu gwitwo Andrew Amonde nionete kwanekana nionanitie kuiganira kwa timu ni timu yake oriri marathie na mbere kwihaririria kuhambata na ngarangano cia Kabeberi 7 ritanyitwo gukahanika muthi wa rucio. Omonde uria niwe nyabara wa timu ino augite ena matanya ma kwandikithia uhotani kumana na mbitika ici gutuithania nuka kuonania ati mbitika ici cia gutuithania nugaikorwo akiri muhotani. KCB maraikorwo making'ethanira na team ya Kabra Sugar haha kwa haha. Mbitika ici cia Kabeberi 7 igaikorwo igithakirwo kiharo-ini kia RFUEA guku ni kaunti ya Nairobi mukiyumiria kwa wingi ushabiki team cianyu. Na riboti iyo ya Kabeberi 7 ni iraikorwo igituhingira mutamburuko wa umuthi. Ngatho cia mwanya kũrĩ andĩki aitũ a mohoro arĩa magĩtinda makĩhang'a nĩgetha maikorwo magĩkorwo magĩtũmenyithia marĩa makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Mwena wakwa wa mwerekeri wakwa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Eriko, mwena wa kamera nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ben, na mwena wa graphics nĩ mũndũ ũgwĩtwo Lee Tucker, nake mũrugi Job nĩ uma mũharĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ tũcemanie mũthenya wa rũciũ kĩratũ-inĩ kĩa metameta cia mathako, ngorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa iharo-inĩ gũgĩikarĩte. No itanathiĩ, we mwĩroreri nĩwe kana we nĩwe gĩtonga gĩakwa, ngorwo ngĩtambũra amwe wa arĩa maikorwo magĩikarania naniĩ kana arĩa maikorwo amwe wa arĩa makĩnyenda kũrĩa mwena wa Facebook ya Muthingi TV. Mũndũ ũgwĩtwo Irene Shiro, nĩ ngatho cia mwanya. Mary Size John Peace ũgeithanie kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri. Mũndũ ũgwĩtwo Njoki Tatiana Amũrũgi, ngatho cia mwanya, na mũndũ ũgwĩtwo Ben Mwangi. Acio no amwe wa arĩa maikorwo makĩnyandĩkĩra. Nĩ muoka na njĩra nene. Niĩ tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Ngũtige na ngũrie, hihi rĩ, nũĩ nĩkĩ nyenje ĩtarĩ njuĩrĩ? Kana hihi nĩ ũndũ ĩkĩrĩ nyenje? Niĩ ngetĩka Wambui wa Njaũ. Rũciũ tuonane, raria thayũ.